Yukia Geithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi ni mahinda mangi mega turacemania nawe thiini wa Ndurumeni matura-ini tuko tukinyitanira na andiki aitu a mohoro aria mambite hema icigo ngurani cia bururi tumenya maria marahanika icigo-ini iria mari. Njitagwo Njoroge wa Kimani. Na tukiambiriria ni ati ruhonge rwa mirire miega na ugima mwega wa mwiri rungu rwa Ministry ya ugima wa mwiri KNDI niruhitukitie indo itiganite iria irithondekagwo ni kambuni ya iria ya Brookside undu uria kunyita itemi nene hari kuongerera wendia wa indo ici iria ciendagio nginyagia mabũrũri-inĩ matiganite. Kambuni ya Brookside ikoretwo igithondeka indo itiganite kuhitukira kana ikihuthira iria. Rĩrĩa tuthie nginyagia mwena wa Ruiru tucemania na mwandiki witu wa Ngui wa Muiruri uria wambite hema kambuni-ini ya Brookside niguo tutaririe ni maundu mariku marathie na mbere na indo ici wa Ngui irarĩrĩrio kana irathondekwo ni indo taki. Mwaro ni wako. With Brookside Dairy Limited Company planned to engage in self-regulation of Brookside Plus series of milk products to build customer confidence as part of research and education of the Kenyan population on good dietary habits. Then number 7, to carry out an inspection of Brookside Dairy Limited for possible endorsement of Brookside Plus of series of milk products in accordance with Section 6(I), 13(j), and 36(2) of the Nutritionist and Dietitian Act number 18 of 2007. This was also in line with Section 6(e) and (h) of core functions. Section 6(j) gives the Council mandate to work jointly with other bodies, participate actively in the review of food supplement, and nutrition supplements with nutrition claims. This function is reaffirmed under the functions of Accreditation Committee as per Section 13(j) of the same Act. And miscellaneous provisions of the Act are 1, quote, Section 36(2) on offenses, and I quote, any person who markets food and nutrition supplements without analysis, certification and registration by the Council commits an offense and is liable to conviction to a fine not exceeding 200,000 shillings or to imprisonment for a term not exceeding 2 years or both. End of quote. Details on Brookside Plus series of milk products report. Probiotic yogurt meets the standards on key parameters as per the results supplied from independent laboratory tests, which we've already witnessed. At the same time, the yogurt has beneficial live microorganisms and hence qualify as probiotic. Lactobacillus, Acidophilus, and Bifidobacterium were enumerated and found available in the product tested. Probiotic are live bacteria with health benefits to the consumer, and they operate in different mechanisms. Lactose-free, low-fat milk, fiber samples, A and B, LALA, as well as vitamin A and D samples, had parameters within standards. The samples were found fit in terms of physiochemical and microbiological properties and can be promoted as health products to the public. The compliance level of Brookside Dairy Limited process value chain for products, namely lactose-free milk, probiotic yogurt, functional UHT milk with vitamin A and D, and functional UHT milk with vitamin A and fiber standards,
stands at 95.36%, which is very high. I congratulate you for that. Endorsement statement. The Institute has put into consideration the robust value chain methodologies applied to the Brookside Plus series of milk products for senior scientists, along with diverse expertise in science to give quality assurance and integrity on the product and its use. Based on 19 above, the Institute has considered the objects in Cap 253B of the Law of Kenya as highlighted in Section 6J and 13J. Na tugitigana na icio mwirori mwende twaruke nginya mwena wa gicwaini na ni ati itemi-ini ria kuhurana na unyui wa njohi, wendia na uhuthiri wa dawa cia kurefia guku bururi-ini. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni acemanitie na honge cia ugitiri na atongoria wathani wa matura kuma mwena wa gicwaini kwaririria mitaratara ya kuhurana na thina uyu niguo guthara mbeu njithi aria maoreire mutondo-ini wa njohi na dawa cia kurefia. Mucemanio uyu urathie na mbere kiharo-ini gia Mkomani kaunti-ini ya Mombasa, na mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu ari mwena ucio tunyitanire nake imwe ndiramenyithio tuguthikiriria ni hindi Deputy President Rigathi Gachagua araria. Whereas in the rest of the country we are dealing with toxic liquor and cannabis sativa, bangi. Here at the coast, unfortunately, we are dealing with hard drugs. Cocaine, heroin, very hard stuff. And our young children are now zombies. Young people, at the prime of their youth, when they are most productive, have been rendered useless and are zombies just staring and glaring at the space. This situation has become worse because there's a lot of impunity now. Drugs are being sold in the open. Here in Mombasa, in Kilifi, in Lamu. In the open. And this situation is not acceptable. It is not. Na ndio tumekuja tuzungumze tukubaliane. What is the way forward? This Friday we have a meeting with the CS Interior. We are going to announce serious measures to deal with this problem in the country. But we wanted to come to Coast ahead of that meeting because on issues of hard drugs, this is the worst situation in the country. And I want to ask our leaders from the coast, they are quiet. Why are they quiet? Kwa nini viongozi wamekimya? Much as the police will deal with this problem, much as the administration will deal with this problem, this is a problem affecting the people that you lead. And in my view, this concern should not be coming from me or CS Interior or from the Regional Commissioner. Ingekuwa ni viongozi wanasema kujeni utusaidie. Kwa nini viongozi wamekimya? Are they scared of the drug barons? Are they scared? These are elected leaders. Mbona wanaogopa kuongea? Or could it be some of these drug barons waliwasaidia wakitafuta viti? This is a question we are asking. Because why are people quiet? Watoto wanakufa. They are zombies. There is a serious crisis at the coast. The leadership is quiet. Nimesikia at least Moha, mjumbe wa Nyali, huyo nimemsikia akiongea. Na Captain Reda nimemsikia akiongea. I have heard her speak. That I want to confirm. But leaders are quiet. Why are leaders in Coast quiet as our young population is being killed and destroyed by drugs?
Why are some not here? This is a very important conference to discuss the very existence of our population in this region. This is a conversation that every elected leader should be part of because it's a serious problem. So that is a question I want to pose to our elected leaders. We want to hear you more. Tunataka tusikie mkiongea. Because leaders are very important. Because they represent the people. Unless the leaders are telling us there is no problem. Nyinyi mkituambia hakuna shida, mimi na profesa tu kuna kazi mingi sana ya kufanya. Kama hakuna shida kwa sababu mmenyamaza, mbona sisi tuna insist iko shida na wenye hapa wanakimya kama hakuna shida? Sio kama iko shida. Why are the leaders quiet? Why? It is very worrisome. Then we are concerned as a government. Why? The rest of the country, the leaders are up in arms. Tulikuwa Rift Valley, kila kiongozi alikuwa pale akilalamika, serikali tunataka mfanye hii, iko shida hii, iko hii. Viongozi ya huko ndio wanatupigia simu kusema usiesi ya pahali fulani ndio analinda hii watu, mtu ondolee, police station fulani imeharibika. Other than Moha and Captain Reda, nobody has called us to say hapa iko shida. Iko nini pwani? I want to be very candid kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Na mimi kama mnaogopa hao drug barrels, mimi siwaogopi. Hata huyu profesa wangu hawaogopi, hata huyu IG hawaogopi. Hatusikii nyinyi. We don't hear you. Why don't you help us in oversighting our security agencies and tell us where there is a gap? Mukinyamaza tutajuaje pahali iko shida? So I'm calling upon leaders from today, tafadhalini mtuambie ile maneno tumekubaliana hapa na maofisa ya serikali kama inafanyika, kama shida inapungua ama inaongezeka. You know, I was in Nandi on Sunday and the leaders there were telling me, Deputy President, since you are here, there is 70% improvement, lakini imebaki 30% area fulani. Leader after leader, they are telling us they are doing an audit because they are concerned about the lives and the health of their people. Kwani watu ya pwani wanakilishwa na nani? Watoto wanakufa, watu wamenyamaza. Tumeitana hapa mkutano, tuongee shida iko hapa Mombasa. Wengine hawako. Wengine wako. Ucio nĩ munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua arĩ mwena wa Mombatha kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩrio rĩa njohi ya ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia igũkorwo ikĩhĩtanwo nacio mwena ũcio. Kuma mwena wa Mombatha tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ atĩ gĩkundi kĩa aikari a kaunti ya Kiambu kĩa bunge mashinani kirauga nĩ gĩkwandĩkĩra mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto marũa abunje thirikari ya kaunti ya Kiambu na thutha ũcio mambĩke mĩhang'o ya kũngania irore cia kwaga mwĩhoko na gavana wa kaunti ĩyo, makiuga thirikari yake ndĩkoretwo ĩkĩigua kana gũthikĩrĩria kĩrĩro na makaya ma aikari. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa gĩkundi gĩkĩ kũhe bunge ya kaunti ya Kiambu thikũ 14 ĩkorwo yarĩrĩria ndereti ya mĩgũnda ya freehold kũrĩhĩrwo igoti rĩa tĩri, na thikũ icio 14 wona ciathira gũtarĩ ũndũ wĩkĩtwo nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtacũkinyia makinya mangĩ arĩ nĩ hamwe na gũthingatithia thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkorwo ĩkĩbunjwo. Ndĩra tũthiĩ mwena wa Kiambu tũthikĩrĩrie nĩ hĩndĩ ndereti ya atongoria ĩrathiĩ na mbere, tũigue nĩ marĩkũ mangĩ marahanĩka. Thengio muno Njoroge wa Kimani, nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. No toguo wagĩtarĩria gĩkundi kĩa aikari ya kaunti ya Kiambu nĩ makĩyumĩrĩtie gũtetia mbunge ya Kiambu, makiuga ndĩgĩkoretwo ĩkĩiyũkia mateta mao kana makaya mao, na ũũ nĩ thutha wao gũkorwo magĩgĩtemania mendekithia megiĩ marĩhi ma mĩgũnda ya freehold, makiuga thikũ 14 ciagĩthira iria maheanĩte
ciagethira matakiri maracokerio macokio mao na tugukorwo tukiaraniria na amwe ao tukiuge ciumenene magitwire umuthi magiukite haha gwika atia hihi kuhiriria haha wambie na ritoria kuturia tiriri muthenya wa umuthi niki kimugomanitie haha hamane twajitagwo Eric Mutura nini ni speaker wa bunge mashinani na gikundi giki kia andu urona haha ni representation ya andu aingi amarugamire ikundi tiganite cia Kiambu county ni andu maimite thiini wa sub county ciothe 12 cia Kiambu na gitumi kia gitumite tukorwo twi haha mathaa maya no muthi ni kumenya ni kuheana direction tondu kwi mweri 13 ni twathire tugitwara petition itu tugitwara county assembly ya Kiambu kuringana na watho uria uroiga na katiba uria uroiga na tukimera ni magiro gucenjia watho ucio wa Variation and Rating Act of 2016 iria yari yekagira marihi ma migunda ya freehold igekira marihi thiini wa title deed icio na ni twaiguithanirie twatwarira petition iyo twatwarira speaker turi andu makiria ma 4,000 ni twaiguithanirie nao ati ni megucenjia watho ucio under certificate of urgency na riu twakimahe thiko 14 iria twarikanire thiko 14 ciguthiraga umuthi tutire twaigua undu matwirite ona omwe riu haha uhoro uyu ni tura urutire riu thiini wa county assembly ya Kiambu tondu acio nio mairwo kwa makiandika watho na constitution yo gagituhe kamweke kangi ati kugikorwo county government no ikinyirirwo direka uria andu a aria mekuma roiga county o yothe under article 192 mugioya signatures cia gicunjĩ gĩa 10 kana 10% ya voters aria me registered thiini wa county o yothe mutware 10% icio signatures icio mutwarire president ena rutha rwa ku dissolve county government yo yothe na nigetha gucokwo ithurano-ini ringi maundu mere maria mangituma president a dissolve county government o yothe ni kuikorwo county yo kwina bara kana kugikinyirirwo andu aria mathuritwo matirathikiria andu aria mamathurite na clearly aikorwo andu 13,000 no moe signature na andu 5,000 matware signature na county government ya Kiambu assembly matirathikĩria andu acio clearly aya ni andu matarathikĩria uria andu maroiga na aya watho gacira kana tutigeirio no president a dissolve county government ya Kiambu nigetha andu ayo the mainuke na nigetha tuthure andu aria makota guthikĩrĩria hindi ria mwakiri kuria bunge ni mwagikorirwo mukiro kana speaker wa bunge ya Kiambu ni akiugire watho uyu to ndurahutio county ya mu uri nginya bunge-ini ni ugibatie gucenjio nginya bunge-ini ya bururi hihi ni mugitacukitie makinya o mothe kuonania mwirite mugikorwo mugikinya nginya bunge ya bururi riu riari kwigwatia kumwe ati watho ria ucio wa freehold ati wikiritwo bururi-ini wothe mau ni maheni tondu ni twi watho ria rutaga wira watho ungihitukio ni National Assembly watho ucio wagirwo ku apply uniformly county ciothe no uria tha ici kuhiana act yo ya 2016 yo ya Variation and Rating ira Kiambu tu na gutigikorwo ati national government no ikitukio watho discriminatory ati target Kiambu tu gutire no ndu tocio turamera macenjie watho ucio wa Kiambu wa 2016 riu wona macenjie ri mau mangi matutigire tugathie kwaria na thirikari nene iyothe na nikio tona twara signatures ri gwikorwo gukire no ndu ukoni ndu ucio ri president wa bururi uri tagagitwira Kiambu ni kagirwo kuriha freehold ye wiki ikuratuka watho kungikinya ni ugukinyanirio kuratuika ugwicokio thutha nginya mwaka wa 2016 ni kuona muikari wa Kiambu te gukorwo akihota kuriha marihi mau hamwe na thiri ugwati uria we haha ni ati nginya wa mbere hena discrepancies nyingi muno cia watho ucio tondu gutuikaga watho ndungi wa apply retrospectively ndungihota kwihitukia watho ati ati ucoke thutha watho wa jagia ha no ndio kana ni urona nginya turerwo ati andu a Kiambu maririhagira freehold ici na igucokio thutha kuma mwaka wa 2016 ndiraria ngaiga itari na any fear of contradiction ati tha ici watho uyu ni ukweherio no koro guoka kibunga macho urege kweherio iroiga ati mundu wothe wi Kiambu wina mugunda wina freehold taito yake ni freehold iraiga ena thire kuma 2016 ni kuga turorete migunda yothe ya andu a Kiambu gutahwo regio muno ni kwaranithia na Kameme TV ni tuguthie na mbere na kwaranithia njitekeria njarie na amwe atongoria makanitha hihi ni ukugwetete uria no ututaririe watho uyu urahutia muikari wa Kiambu atia na njira iriku ihinda-ini riri ambia na ritwa riaku no ruri ritwa riakwa njitagwo Reverend Jerry wa Kamau muikari wa Kiambu ndaramenya aramenya athie registry akorwo ni uthia akoro wa mugunda
kana wakorwo ni urenda gwendia kacunje ka mugunda waku kana okorwo ni urenda gwaka wakinyerera ni gwaka niho urerwo no muhaka urihe riu tatarai nguthiite nyendie gacunje kanini uguo nigetha muciari one ringi ni murwaru akione bia cia gutwarwo thibitari njoke njiro nguriha 800,000 milioni area itauma nayo in the first place ngiendia kamugunda kariku uguo mundu ndaramenya ona we wikuria muci nduramenya no ukumenya riria wanjia gwika undu na mugunda waku ni hindi yo niguo uramenya mugunda ti waku mugunda ni watwikire wa thirikari na no uyu witu wa Kiambu o kuria kwina atongoria aingi muno matongoretie thiini wa bururi uyu witu wa Kenya tondu watho ri twiragwo umunyaga kahua uguo watho wokari ugucerehura nie no cerehure maito wangena no cerehure uri ungi uguo nduguka ugi ati waingira kwa mutongoria ndukuruta watho ukuruta wira kwi mundu wothe na nikio turera county assembly ya Kiambu inywe mwi ciana cia Gikuyu na mwi ciana cia tiri uyu muretekera watho uyu uhituke niki na muikareire thi mugakira na hindi ria ugatuika ugakorwo ukiruta wira ukurutira wira mwana waku ukurutira wira mami wanyu ukurutira wira cucu wanyu so turauga atiri ithu twi mugambo wa kumuongerera migambo ona ko ni mukiragio na mbia tigai gukira ringi ithu turauga tutigwikirwo tutikuhumbwo kanua na ihaki na nitugeretie gwethwo kuhumbwo kanua na ihaki no turauga atiri for the benefit ya rucio rwito ciana citu iria tuciarite na ciana iria igoka migunda eno ri yehererio watho uyu thenge muno ni undu wa kwaraniria na Kameme TV ani wakiiguira ucio ni mugambo wa aikari ya county ya Kiambu na ritana reo ni kuri bunge ya county ino gukorwo ikiyukia makaya mao megi urihi wa magoti maya ma migunda ya freehold na ni ndeto kana ndeto ino ya migunda marihi ma freehold ni gikoretwo igiakiriirie thiini wa county ya Kiambu ona rondo mwe igagikorwo ikiarahura nginya urugari wa kiuteti makiria no ni report kana ni ndereti tugugetera tukione uria igugitwara maundu kana maundu meguthie na mbere na kwigariura kwa ihinda riri ni ndu wa mahinda nyambe njokie mwaro kuriwe Thegio muno Wanjiko ni undu wa riboti iyo acio ni aikari county ya Kiambu magiteta muno makiria ni undu wa gukorwo ati mundu wothe wina title deed ya mugunda o uria ungikorwo uri county ni ya Kiambu ari na thiri wa igoti ria tiri ria kuma mwaka wa 2016 na nikio gikundi giki kirathingereria bunge ya county iyo ikorwo ikieheria watho uyu niguo gutigirira andu a Kiambu ni mahuthahuthirwo ni uhoro wigie kuriha magoti na riboti iyo ni tukomba guikiria nayo no ndugathie kuraya ni ndiracokereria amukore na konge kuingi tukorwo tugitwikania na ndiki itwa mohoro Orerorera Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae hii kitu ni noma kuruka kitu kali itakupeleka dunia ingine hii stuff ni kama magic ni wetu umebaki mse hapa utaweza kuexperience EPL yote magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze na bado kuna ma movies series soaps cartoons na documentaries na kama wewe ni msiana like ma podcast live radio DJ mixes na hata live television hapa uko sorted na unajua ni aje ni sare ni sare kabisa download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi stream premium content popote ulipo K24 Plus come nikuplug Nyambata nyeno ngombata Oiga jikoro keno ngodhie Nikere ungo kararie Mahoya male makiambelelia Nikebalelia ngogo dhaira Kai wako au kanjigua Demogore
Orege mwirari mwendega kunyita ugeni tucokereria thiini wa ndurumeni matura-ini tumenya ni mariko mangi matigarite na tuguthie mwekwe mwe nginyagia kaunti-ini ya Naikuru kuria tukunyitanira mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki uria uraraniria na aini kuma kaunti-ini ya Naikuru aria mathiete na mbere na guteta makiuga mbeca iria marakorirwo makigairwo ni kuma kuri honge ithatu iria cirogotaga mbeca handu-ini ha aini itire na kiene guku makiuga kihiri kiingi kana aige yao matina korwo makiamukira ona kiona thengia wa gukorwo nyimbo ciao ni ikoretwo igithakwo kundu gutiganite na igakorwo ikirihirwo mbeca iria ciagiriire. Wanjeria gikorwo ni urajigua mwaro ni waku tutwaririe na mbere. Egyo Njoroge wa Kimani noguo waikoro kiuga ndikire thiini wa mucii munene wa Naikuru kuria nginyitanire na aini akuma kaunti ino ya Naikuru hihi magitetia oro wigimainie na kigina kiria makoragwo makiamukira kuma kuri ruhonge rwa kuramata kigina kia aini guku bururi-ini nikio MCSK. Hihi magiteta agiao makiuga mationaga nyimbo ciao cigithakwo thiini wa nenda-ini thiini ona kana television-ini kana radio cia bururi wa Kenya na angi magakorwo makiuga ona githengia wa nyimbo cigukorwo cigithakwo hihi matikoragwo makiamukira kigina o giothe kuma kuri ruhonge ruru. Nitukorwo tukiaria na aini thiini aria makoretwo makiyumiria makimenereria uhoro kana uhoro uyu wa MCSK hihi makienda MCSK ikorwo igithie na mbere na gukorwo ikimarora kuona ni thigino yao makoragwo magitwara thiini wa studio magakorwo makiruta nyimbo hihi na magakorwo mari na itanya ati ni megukorwo makigunika na wini uyu wao. Hihi taguteka hinda gako tukinyitanira no mwe wa aini thiini wa Naikuru iakorwo agitwira hihi itanya riake ni ririku na makaya make ni mariku. Labda tuanza na jina lako no ukorwo agitwira thina wanyu ni uriku na MCSK. Kwa maana njitagwa Queen K Joan ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ni ngoretwo twina changamoto no na MCSK ni makoretwo matuigite thi muno atire maratushughulikira ona ciringi tutionaga tukakorwo twithi muno na uini nginya mundu akarusu hope no ni turahoya tha ici MCSK magituririkane kana ona ofisi yo iking'atuke na nigetha tukorwo na ithu tuone kana matwe kindu tungiteithia nakio ni undu wa uini na nyimbo ciakwa cikoragwo cia YouTube na ona ndire ndona cithakitwo riu ona ni ngaigua ndithi muno reke makituthakagire nyimbo icio ona gikorwo matire maratuhe kindu ri magituthakire nyimbo icio na ithu twikuo ni tondu ni huduma hitu na nigetha aini aria tukoretwo na challenge nyingi muno tutire tuona ona ini methi fiu na ni kuri aria me iguru no reke matuike agutuhe aguturongoria ni undu wa mahitaji na ithu maithu nigetha tuhote kuigwa twikuo. Hihi ni mukoragwo wewe mumemba wa MCSK? Ndi mumemba ni ngoretwo ndi registered ndigiuga ndi registered niko registered uko. Hihi niki na kingi mungenda ruhonge ruru rwa MCSK mukorwo kimwikira magikorwo magituhe kanyamu o mwaka na nigetha kana maigana miaka igana te magatuhe kanyamu ana ithu tugakorwo tukenete ana tukigocaga Mwathani. Hihi we ni wiguaga kuona nyimbo ciaku waiga cikorwo cigithakwo hihi niki gitumaga ciage gukorwo cigithakwo ni we utakoretwo utagikite maundu maria mabatie kana hihi urona MCSK nio matararuta wira uri wagirire? MCSK nio magirwo kuthakira nyimbo icio ni ndutite wira wakwa CD yakwa menayo ni ngoretwo ndi registered koguo ni maturirikane. Hihi we urutite nyimbo cigana thiini wa wini-ini waku na wanjirie kuina ri? Ndina nyimbo nyingi, ndina album na ndina nyimbo 7 koguo ndina nyimbo. Okay, sawa. Hihi Njoroge wa Kimani njitikiria ngorwo nginyitanira na uria ukiri urugamirire MCSK thiini wa gitaru kia Rift Valley ya ikora gitwira kana allegations kana matuko ya maya makiri na ini thiini wa kaunti ya Naikuru ni maundu mama na hihi ni mitaratara iriku makoragwo makigerera kana makihuthira niguo makorwo hihi makirora na aini. Labda tuanze na jina lako na utatuambia kuna malalamishi tumepatana na waimbaji hapa wanasema hamwalipi inavyopaswa, labda shida iko wapi? Kuna jambo moja na jina.
Kwa majina naitwa Maina Wajiko. Mimi ni director Music Corporation out of Kenya. No twalio na Gikuyu. Na marito makwa jitwa Maina Wajiko na Mwangi, ndi director wa Music Corporation out of Kenya, thiini wa gicigo giki kia region ya Rift Valley. No nyende gutariria maundu meri matatu. Ni twandikiriire kindu gitagwo distribution, na distribution yandikiriirwo 25th January this year. Na tukianira na tukiandika nginya ngathiti-ini ati distribution yeguthie nginya mweri 29 mweri wa gatatu. Koguo hindi ria muini aroka haha akauga ati ndarihitwo ni kindu gigwitwo gweterera na gwakinya mweri 29 wa gatatu akorwo atonete mbeca ciake atuike riu hindi wa gukaminde-ini na uge ndarihirwo. Secondly, turari na distribution maita meri, turari na mwitagwo scientific distribution, na ya keri turari na kindu gitagwo general distribution. Na turajirie na scientific distribution na nikironire ona gukiandikwo na gugikirwo magathiti-ini ni turihite andu aini 100,000 acio ni aratwitaga, iyo niyo distribution twitaga scientific distribution. Koguo ni ingiuria aria matarihitwo magie na wetereri na gwikinya mweri 29 wa gatatu mundu akorwo atahetwo mbia ciake hindi ni agakorwo na kiuria na nitwahota gukorwo tugicokia. Second na finally ni turahoya muno honge cia thirikari ciagio ni gukorwo cigiteithiriria honge cia andu kiumbe, na Music Corporation of Kenya ni imwe ya andu kiumbe, na ni turoria thirikari itige kuingira wira witu muno na kuu thiini. Tutirauga matiagio ni kuingirira, ni moke maregulate na wira wa Kikobo, no wira wa guka kurehe propagandas nigetha aria mararitaya, tondu kwina muthuri umwe wi kuria Kenya Corporate Board guthitaya arathi kuritaya, na ni augite na ni akoretwo akiuga akuritaya atigirira MCSK ni yathira, na ithu tugakimwira Ngai uro turaga muoyo turi okuo na tutirathira. Koguo ni turera umwe Edward Sigei niohe mirigo yake kahora inuke atigire andu angi aria magutwarithia industry ya wini, tondu ni industry yagio ni gukorwo ikihe aini gia kuria na gia kunywa, na ini mahote guthomithia ciana ciao, no ni undu wa incompetence ya mundu witagwo Edward Sigei nikio twi thina-ini uyu. Hihi na njira nguhi mwandikithitie aini aigana thiini wa kaunti ya Naikuru na ni aigana mamukirite kigina kiao nginyagia thaa ici? Takwimu iria ciho thiini wa MCSK ndina members thiini wa Rift Valley 1,300, na otora ndakwira kwina scientific distribution irathi na mbere, na iyo no ngicokire office nigetha njoke gukona takwimu iria ciagiriire, no thaa ici na gwikinya muthenya wa rucio andu no marathi na mbere kurihwo. Kiuria kia mwisho, kwina matetani tugukorete twaria na amwe aini haha makauga kigina kiria maramukira gitiratwarana na academic database kuringana na uria nyimbo ciao cirahurwo, toguo maramukira kigina. Hihi muhuthagira mutaratara uriku gutigirira ati aini o uria rwimbo rwake rurahurwo no gwa arathi na mbere kura kiamukira kigina? Kwari horo wa ma ungirora mundu rurakwira uguo no thie nginya channel YouTube yake ndari na likes na ndari na subscriptions. Koguo no ukorwo hau no ajiririe hau wambe umenye mundu ucio kana ni arathakirwo nyimbo ciake kana ndarathakirwo, tondu ni haguka mundu kitaru ni turatukania no ngeratwira athakirwo nyimbo ciakwa kundu guothe YouTube ina 5 million views, no ithi hari ugithi harona ndakinyitie views 5,000. Koguo kwina propaganda nyingi na ni marathukia, na ndimere atiriri riu kiama ni kira amendire katiba memenyerere muno, tondu mundu wothe riu guthie na mbere uguthi gukorwo akiheana uhoro tari wa makuma kiama-ini ucio no guikio arikagio nja ya kiama, na ni kuhuthu kiama kia MCSK gikoragwo na mawatho ma kuingira na ni kuri mawatho ma kuma. Ukigwa handu nduraiganira niho wina handu hetwo ni katiba itu ha kuma. Taru ngirora mundu ta Nonini ni araumire kiama-ini na aratwandikire marua, na ithe turakinoreji Nonini ume kiama-ini. Koguo Nonini agithi na mbere kwaria uhoro wa MCSK, next time ukaigua igoti-ini atwaritwo ni MCSK tondu wa mbere ti member wa MCSK. Koguo ni ingiuria members makorwo na wetereri, tunyitane hamwe tondu kiama giki ni gitu, tuthondeke MCSK nayo MCSK igirereke wigireri-ini wao na matuike a kuriha aini mbeca ciao.
Njoroge wa Kimani na mũrori wa Kameme TV nĩ ciakĩandandũrwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa MCSK thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley. Aini makĩrwo makorwo na wetereri na gwagĩtuĩka atĩ mũhuhu ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtambio wegemainie na rũhonge rũrũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩrũgama, na agĩkorwo akiuga agĩkorwo ndũrakĩigua wĩiganĩire thĩinĩ wa kambuni ĩno ya MCSK no ũgĩkorwo ũkiumagara. Nĩ mĩario ya mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa MCSK, ti mĩario yakwa kĩũmbe. Agĩkorwo na kĩũria Njoroge reke ngũcokerie mwaro rĩakwa nĩ Wanjeri wa Karuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Thengio mũno Wanjeri wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ riboti ĩrehete kĩenji mũtĩ makĩria kũrĩ aini. Ikundi nyingĩ rĩu ikiuga arũgamĩrĩri kana ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa MCSK rũkorwo rũkĩbunjwo na ũthuthuria wambĩkwo kũmenya ũrĩa mbeca ciao ikoretwo ikĩgayanwo, na ningĩ formula ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũgayania aini mbeca iria makoretwo makĩamũkĩra. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra mũtaratara wa watho ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩramata ũgũri na wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, augĩte Akenya makoretwo makĩenderio rĩera nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa twĩhithĩte kambuni-inĩ cia wendia wa mĩgũnda, no watho ũyũ ũngĩtuĩka nĩ ũkũhĩtũkio, rĩu kĩrĩa kĩrĩbataranagia nĩyo kambuni ya wendia wa mĩgũnda kũiga deposit ya ciringi mirioni 500 nĩguo ĩtĩkĩrio kũheo marũa ma kwendia mĩgũnda gũkũ bũrũri. Ũguo kũngĩgakinya mbeca cia mũingĩ nĩ ikũra, mbeca icio mirioni 500 ikahũthĩka kũrĩha arĩa hihi mangĩkorwo marendeirio rĩera. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ Wainaina wa Kĩarie, na nĩwe wĩna riboti ĩno. Wainaina, mwaro nĩ waku. Aya, thengio mũno na gwĩkoretwo na mũtaratara ũrĩa ũgĩtwarĩtwo kũrĩa bunge nĩ mũmbunge wa gĩcũĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ igũgĩtigĩrĩra nĩ akĩgitĩra mũingĩ kana Akenya arĩa magĩkoretwo magĩkiungumio kumana na ũgũri wa mĩgũnda. No tondũ akĩna haha reke na njĩra nĩ agĩtũtarĩrie ũrĩa mũtaratara ũyũ ũragĩtania ũrĩa ũgĩkorwo ũgĩkĩguna Akenya. Thengio mũno Mheshimiwa Gacoki gũkorwo kĩrĩa na ceceni ya Kameme TV. Hihi na ihenya ũgĩkorwo ũgĩtũtarĩria mũtaratara ũyũ wa mĩgũnda ũrakorwo rĩngĩ ũkĩhucia maũndũ marĩkũ na Akenya megũkorwo makĩgunĩka na njĩra ĩhana atĩa? Thengio mũno Kĩarie, no nyende kuga nĩ ndwarĩte RADAC Amendment Bill 2023 na ĩyo ndĩmĩtwarĩte nĩ ya kũgeria gũ-control endia mĩgũnda. Ũngĩthiĩ kũndũ kuothe wambĩrĩirie gũkũ gwitũ Kĩrũgũya, Kagumo, Njega, Skutus, kũndũ kuothe andũ no kwanĩrĩra maranĩrĩra mĩgũnda. Kinya ũkarigwo mĩgũnda ĩno ĩkoragwo kwĩ yothe, na thaa ici tũraria kwĩna kambuni 24 iria ina ciira igoti-inĩ kana kwa DCI magĩbuatwo mendeirie andũ mĩgũnda ya rĩera, na ithuĩ twĩragwo gũkũ na ruga itũ tũragũra mburoti maguta nĩ ũndũ wa andũ acio nĩ mũronire Kĩnyaga kuiywo akĩnyitwo akĩthiĩ, na no maũndũ mau ma mĩgũnda tũrageria kũregulate endia mĩgũnda nĩketha akĩendia mũgũnda rĩ Chief Land Registrar rĩ agakorwo confirmĩte mũgũnda ũcio kana wa kambuni ĩyo, na agakorwo tĩ wa kambuni ĩyo Chief Land Registrar no auge atĩ kwĩna agreement mwene mũgũnda mekĩte na mũndũ ũcio nĩketha avote kwendia mũgũnda. Koguo nĩkuo tũrakontrol andũ aitũ arĩa matunyĩtwo mbeca makagũra mĩgũnda rĩngĩ ũkĩigua mĩgũnda yanĩrĩrwo kuga nĩ ngiri 30 ũkerwo ũrute ngiri 10 ũkĩthiĩ kũrĩha balance ĩyo ũgakora wabici nĩ yavingirwo. Wabici icio nĩ nyingĩ mũno na iria ciũĩkaine nĩ thirikari no 105 tu. Koguo that is what we are trying to do, na nĩ tũrauga kambuni icio ikorwo ikĩrĩva mbeca cia gũkucania andũ arĩa mangĩkorwo makĩgũra mĩgũnda have a billion makaiga gĩkĩgĩna kĩu gĩtuĩka held nĩ thirikari, na kwĩna penalties to introduce na nĩ tũgũkorwo tũgĩbuatĩria. Nĩ ĩrathiĩ publishing, nĩ ĩrathire biro yakwa nĩ ĩrathire kwa budget committee na ĩravĩtũka, so we will be following up nĩgetha tuĩka publish na yoke bunge na nĩ njũĩ nĩ tũgasupport nĩ bunge nĩgetha tũmĩvĩtũki. Ĩĩ Mheshimiwa kĩũria kĩa mũico rĩngĩ tũgĩkĩrĩkĩria mũkorwo ningĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũgĩkorwo mũgĩkĩrora rĩngĩ gũgĩtigĩra atĩ kambuni iria ona kwa ihinda igĩgĩũka cia gũkĩendia mĩgũnda nĩ mawatho marĩkũ mũgũkorwo mũgĩtigĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩhingia nĩguo matikae kũhenia Akenya? No kinya to make sure ciothe nĩ regulated na ciothe list yacio ĩkorwo registered na Chief Land Registrar nĩketha tũkorwo tũkĩthiĩ thabarĩ ĩmwe na ikorwo ikĩmenyeka kinya mĩgũnda ĩrĩa irendia nĩgetha gũtigakorwo na karoro ona kamwe
andå aitå nä ketha tå bote kå ma-protect. Aya, thengi muno cio nä mũmbunge wa gĩcũĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩwe Gacoki Gĩtarĩ agĩtũtarĩria ũhoro wa mũtaratara wa watho ũrĩa gĩtwarĩte kũrĩa mbunge-inĩ na ũrĩa ũgĩtigĩtie orohani ũgĩkorwo ũgĩkĩhĩtũkio nĩ mbunge na ũgĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ magĩkĩgitĩrwo kumana na kambuni iria ciragĩkĩendia mĩgũnda ya ngungo na maita maingĩ tũgĩkorete Akenya magĩgĩte mbeca ciao kũgerera kambuni ici na magĩkorwo magĩkaya na njĩra nene. Kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kĩa ngũcokerie Moro mwena waku wa studio. Thengio muno Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ watho ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ makĩria kĩama gĩa kambuni cia wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atĩ mbeca iria irabatarania gũkorwo ikĩigwo nĩ mbeca nyingĩ mũno na ciahota gũcũngĩrĩra amwe a gũkorwo makĩhinga kambuni ciao, tondũ ti kambuni nyingĩ ingĩhota kũiga deposit ĩyo irabatarania ya ciringi mirioni 500 nĩguo mũndũ aheo marũa ma kũmwĩtĩkĩria kwendia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ĩrĩ na gĩikaro na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang ũrĩa ũtanyĩtwo gũthathaũra riboti ya mahũthĩro ma budget ya mwaka wa 2024 hamwe na honge iria irũgamĩrĩirwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kanjũ ya igeranio thukuru wa Kise na KICD. Team at the headquarters check them, and in most of the cases, and that's where we are working with our Kenya Primary School Aids Association, is that they still have challenges in leveraging on technology, because we would want to have a single source of truth, the Kenya Education Management Information System. And as government, that's the direction we are going to take in terms of leveraging on technology. We must be able to fund a student that really exists. And we can only be able to know that this student exists if they are in record. And we shall continue to both leverage, like now we are working with the Kenya National Examination Council. Yes, Honorable Nabi. Yes, Chair, sorry for this. You know, this is a very, very contentious issue, Chair. P.S. You are the implementer of government policy of 100% transition. Picture this, PS. Mwalimu Kariuki has 800 students, or pupils call it. PS Belio is incapacitated in terms of his officers who go to authenticate the actual number. This Mwalimu Kariuki, with his pupils, he has difficulty. He has all the details, the birth certificate, all those things you need for getting the data into NEMIS. He provides his information, says, look, I have this difficulty, but I have 800 students. What's the difficulty? The difficulty is the system cannot, due to network or whatever the issues, but the actual number of students in that school are 800. You have 400 here. Kariuki has 800 children in school. You release money for 400. What do you expect Kariuki to do, and you want him to deal with 100% transition? Thank you. Yes, Just an addition to. Let's have Daitumu because he was the Chair, runner of the what we are getting here is ironical. We should have the full data of the students funded or pupils funded, because what we're having, if you go up to account, you might be having 40,000 pupils. But the ones na tũgĩtigana na icio tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ atĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mathomo ma kompyuta mathukuru-inĩ ma matũũra-inĩ, ngwatanĩro ya James Turing nĩ hingũrĩte mathukuru 40 gũkũ bũrũri-inĩ ma mathomo maya. Ũmũthĩ thukuru wa Polytechnic wa Ethi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũrarugũria kĩrathi kĩrĩa kĩrĩ na indo ciothe cia mathomo maya ma kompyuta, na rĩrĩa tũnyitane na mwandĩki witũ Paul Mwanĩki arĩ mwena ũcio atũtarĩrie na atuonie nĩ indo irĩkũ irĩ mathukuru-inĩ mana kana irĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Ethi Polytechnic. Mwandĩki eko nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Ni Kameme.
niguo guku mwaniki muno nda kwamukira na njira igwete ku mwena wa studio na otogo atariria umuthi twambite hema thiini wa thukuru wa Polytechnic wa Ethi kuria gwakorwo gukirugurwo kirathi giki kiria kina mitambo ya computer 20 o hamwe na internet ni githomo gikorwo githomithanio guku thiini wa thukuru uyu kuona ati otorio wa atariria foundation ya James Healing nio makoretwo manyitaniire na Habitat for Humanity niguo gukorwo makirehe center ta ici thiini wa mashukuru na sofa makoretwo marehete center ta ici 40 tuko tukinyitanira na afitha munene wa Habitat for Humanity Kenya aria makoretwo thiini wa undu uyu twabiririe na ritwa riaku no tutaririe maundu maya mukoretwo mugika murameka unyitaniri nao niki giki mukoretwo mukienda go target muno kuona ati ni mwakinyiria maundu megie digital kana guthoma gwa computer thiini wa mathukuru maria meishagi-ini thiini twabie na ritwa riaku thengio muno hamaritwa ni James Waithaka ndutaga wira na kambuni etagwo Habitat for Humanity Kenya na umuthi ntukenete gukorwo twi guku mwena wa Mount Kenya West cukuru-ini ino ya Polytechnic ya Ethi na otoguo mwerwo tukoretwo tukirutithania wira na aria makoragwo magi support wira witu umwe wao ni James Turing Trust uria koretwo anyitanite baru na ithwe nigetha tuhote gukinyiriria mitambo ya computer kuri mashukuru umuthi niturakenerera tukihingura cukuru ino haria tuhotete kuheana computer 20 na tugatuma ciana cia gicagi giki to ici cia guku Polytechnic no twina ciana cia kuma Ethi primary na Ethi secondary aria mokaga guku nigetha makahota kunyitanira na mitambo ya computer ino ni njira imwe ya wira witu wa Habitat for Humanity kumenyithia kukinyaniria ati mwana o wothe niagiriru gukorwo na mwenge na mwanya wa gukorwo agithoma githomo giki gia kiriu na hihi heani kana uthunduri uyu wa computer ici urathie na mbere thiini wa county ya Laikipia kana ni mumite nja wa county ino no nyende kwamba kuga ati bakiria county ya Laikipia ni teithikite makiria muno ni undu tuhotete guteithia makiria mashukuru 12 na county iria cithiurukirie Laikipia onacio ni hotete guteithika koguo tuhotete guteithia 29 centers thiini wa mwena uyu na tukahota ginya gutamba mwena wa Nyanza tugateithia Homa Bay, Kisumu na mwena wa Eastern kuria Machakos na mwena-ini wa Nairobi kuria mukuru kwa Jenga na Kibera ni tuhotete guteithia mashukuru kou na hihi undu uyu kana project ino iramukirwa atia kuria mwathie mashinani kuona ati turaigua ati ni gukorwo ginya igiteithia mathukuru nja wa maya igateithia ginya community kuona ati ni indo cia hinya cirakorwo ikiheanwo undu munene uria tuhotete gutukenia ni undu wa program ino ni undu witagwo diversity inclusivity na equity ugakora ati ciana cia thini citihotaga gukorwo cie level imwe na ciana cia itonga ni ihotaga kuheo thimu ni aciari na ikamenya maundu maingi ma computer na mitambo ya internet no ciana iria cia muthini gutiri handu ikoragwo na chance kana opportunity ino koguo riria Habitat koretwo igiteithia guku icagi-ini na kuria miena-ini ya informal settlement ni tuonete ciana ta ici cigikena kuga ati CBC maheo homework mena handu ha guthie gutumira computer yo akaingira mitambo-ini ya internet na akahota gwika homework iria hetwo na center ta ici cia TVET onacio ni tuonete ikiteithia muno andu aria maraingira nigetha maheo skills cia kuhota gwiteithia in terms of maundu ma kibiashara kwi advertise on the social media koguo ni uteithio munene muno tukirikiriria turorete kana murorete kuona ati riu already ni mukinyaniria mathukuru 40 kana centers 40 ni hamurorete kumanagia na haha we kiria kinene muno thiini wa uruti witu wa wira ni maundu metagwo collaborations na ithwe wira witu ni ku influence andu aria maguro gukorwo makiruta wira uyu ni twi thirikari itu ya Kenya thiini wa vision ya 2030 ni maugire ati mekwambararia bururi witu utuike middle income kugerera ICT na kugerera undu ucio ni manjiriirie program ya kuhe ciana cia cukuru cia primary utumiri wa tablets koguo Habitat yukite ikageria gwika undu uyu nigetha ihote kuonania njira guthondeka njira ingihota gutumirwo ni other partners aria mena uhoti ucio na aria mena unene
wa kĩmbeca tũhote kũnyitanĩra nao nĩgetha ũndũ ũhote kũgacĩra bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Thengiũ mũno Waithaka, na otoguo mwĩroreri wa Kameme TV wakorwo ũkĩigua nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na kana nĩ gũkorwo ũndũ ũyũ ũgĩtwarithio na mbere, kuona atĩ rĩu thukuru ta ũyũ nĩ wakorwo ũkĩgwatĩra kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya gĩa gũkorwo magĩthoma kompyuta, na oho nĩ twakorwo tũkĩona atĩ thukuru ũyũ wakorwo ũkĩrugũrio nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire James Helling gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩwe Mr. George Kome Kĩrago, na akorwo akiuga atĩ ũndũ ũyũ no gũthiĩ na mbere nĩguo ciana citigĩrĩrwo atĩ nĩ ciakinya thĩinĩ wa mathukuru kana ciakorwo igĩthoma kompyuta. Kuma gũkũ thĩinĩ wa cukuru wa Polytechnic wa Ethi, gĩgũcokia kũrĩ studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Thengiũ mũno Paul Mwaniki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo ya kuma kaunti-inĩ ya Laikipia. Mwĩroreri mwende nĩ aratũnengereria mweke wa gũtiriha ndurumeni matũũra-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we gũkorwo nyitanĩire nani, no ndũgathiĩ kũraya, ĩkĩgera thaa 7 cia mĩaraho gũkorwo ngĩcokereria haha na mohoro gĩtaũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mitino ya mĩaki, ing'oki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Unathira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Njikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV.